Regi mwono wa DJ MacD TV ni geto MacD na huko ni kwa MacD TV. Na mwadanya wa mwudhi doka ukulehera rogano lwe haa rogano kuhiguawe rogano rwaki haruta rogano watero dhaka. Torugi wa mwushi ya liye hadu na nera negana nera alirari. Niko na kumanya mwono niki na arayo nyo doamu wanawake neo tuwe horoshi uwode. Huko na kudu weta wakate iguru. Tuwe huko na kate iguru kwa wakate iguru li. Huito tiko nene ne mwole mwole oki. Ni hadu ugevye ginya maguru weki ade. Na newe ya mwudu hayo kaa ginya kwao. Paki iguwa madhina mara mena adogo uku. Na to Gemi shuma na mosiri, na mutumiwa na kenda idia hado haa na hale toke thoma pri primary ni gwara adili kania. Daki wana uki nyagoka kumadanya wa mwode, na joke de kione ate reire. Niki iki kira hada mutumiwa nyare kire mese jeji le mwana wake aga neori ya kane kiri ate ata kore ntuwe nadha yona hanini. Na geke nokia mosiri ni hede ya mwana. Ewa mwana kekana ewa mwide tu, adhi yewega, aliki ya madho wa mwake wega. Na ima madho wa mwine asoka maudu machu mage ni abia wera. Ona tiutaidi ya mosiri wa abewe ikariye, nigeza ati dulele na gia dulele mitu gole kana kuitari mega. Wewe okay, ikariye mosiri ya kagea kwa kwa MacD TV na tukaribisha mtumia we haha mbele karibu sana tukaidia hale mame na kutura vita kwa tia na kwa kone kwa kutura kani tuwa kehitia kukana kati kwa mbeleza hali tuwa ni sera jeli awangeto kule to gituma meseji ito doa mwje tuwa mwana wakwa mwana kwa wakwa jikaraga nake eta kwa sera jeli niwe duitu mwana osio dabe ije kukana nake kuma 2016 Nani ndiye kore tuwo gitu kiti runa ke miake ote. E ukwe mweli dada tu December 2020. Manosi yoni olire. Na giripoti kate ikuro epi post. Mweli kumina inyanya. Tue December 2020. Kisoka giaga ripoti. Gidiye kefiso yi polis. Kegumo police station. Report January 7. Ekuma hede o tigwe telefoni ya mwanosio. No ni jokete rege kegumo police station. Na makajera ti egutwaro online ya shagio. Na jile report yone mwenyite. Kutili horo kinyire. Asa. Na utotana na kinyi hala mwano ole. Na ule kiyo lile lile. Wewe marito makuiga waita kwa tia. Sera jeli wa. No shaliru wako. Yale ilo Muranga. Muranga. Kure no vila tu. Ugo kone kuhika leo? Ugo kone kuhika. Na ugo kore towe keiko ine kwa miakata igana ugo? Miaka miki. Ta magana meri ugo? Ta magana meri. Miaka we. Na kodoe keri kana neigana, no waifane miaka miki. Leure we nasiana sigana? Nasiana igano. Na ugo itura alia, ugo ole tere, ni mwana wawo. Wa first born Moses Maguta. First born Moses Maguta ari atawe roko kana ene mutumia twenda kumenya details ciothe ngela mundu ro kumwona ari agitwire na njira ho to no ko kimenya aciari wa menya mwana hari ro menya no aciari kana we augaga ne waciari ari kunona riu tuko go Maguta hi ne hi kanithi mambu awe ta go big three sinieto da igo iga mambu awe ta go no ne ajigua ikaraga na guku thika riu ri Moses Maguta ri na mutumia ne mahitanirie kana mahitanirie ciana igitu go duo gitigirwo ciana watigirwo ciana ri watigirwo ciana cigana cia Maguta ithatu icio ingi ciekwo ciego meha no moneke guku Nadasoke. Ufafa wake jira jose na jikare nasi. Oh, so dunia masia na sisi yake akilo nafata nasi yoka fogo ikare tana sisi. Tiki agetigi kwa nyumba sisi ikare sisi. Ndiyo ni maari, turada, nito we understand ati mesiri, mesiri niko na tumadhi, nado mahuta nge hana hali. Noru mwa hitani ya wage tiga siyana ni kesiye wika na soke yodi. Wewe wikua nikie kana. Niyo na matile majira nike meka nide. Ndule uwezio ni abige na kege ya siyane. Na kege kodo kogo. Na wendo ina dhena na ugoto odo akiru na mtolera wake. Gathoni nioka? Gathoni! Hei, bapu, noni ya goka. Ule usia na isi wa tigiru usiga na atia, tuwa bihao. Uwe duza gathoni. Ndiye hete ya refugio.
Na kero ucio munene wa ugitigirwa aigana gake. Ucio munene Ari standard 6. Na udeshi nene heta fio. Yare kitia primary school. Ucio munene. Ucio arari form 3. Ogu ari thukuru. Dari suku, ni arari suku. Ni udega dari kitia thukuru. Darari kitia sukuru. Arati ya form 3. Nadia. Ni gwa corona yokire. Agiuka misie. Leo kwe December 2020 ni gwa soke January soke form 3. Dasokire. Na ni ni athie nago. Ni ago nago riu ni mieri tada tu. Na ru nyambe njuri haha ri. Ndureciire no kwa thiete kwa mamu wao. Mamu wao nginya ni ndamuhurire thimu. Akijuria kai tumurekere iria thie. Akiuga we ni report. We na namba yake hau. Na mamu wao. Ni na namba yake. No tumuhurire thimu jaria nake ari ni. Radimo ke buoni. Ororiu. Ya kue ready mo ready mo. Papa kamu order nayo. Kena ready, kita ready mo ya sih. Tadi terang hotel. Negi ada tu. Hei mudo kau kue nadi mo. Kena kau ni iba. Kamu apa? Eko. Diwera amu tani aku nadi mu. Ii, katu menyo horosi wega nega dari. Tukau tu kemenya ati, tu kemuan nida tu ramuan nida ataku neka. Mamu ane ramenya wega dek kiti ati. Mamu ane tak ada. Bisnes ni ato. Lalu horo amu tiga rosi ana. Diwera nua kena kau musiali mu, kau musiali aku tiga rosi ana nua kau jinabel nak kujeda. Lalu mua nosi, aku tari nak kah orang ibu ati. Jadi gua di tu hidu. Tadi tu hidu agak di form kiri. Bapa aku ni jiran dia sih saya kena bawa nak ke form mana? Eh, kau belum lagi bawa form kiri bawa ni betul. Oh, dua ni dua rada kiri ni. Ini dah ada kiri ni. Ii. Lepas bawa nak ke hotel kau kiri bawa nak ke form mana? Form mana? At least kamu make sure sih nanti ada orang. Form mana? Oh, dia kau lagi elok. Hei, oh nak cepat faham, akhirnya mau dulu. Mula tahu dulu, mesti sih nanti doa kata mono. Nah hari itu kini tiada isi ini. Jadi kita kiri gaya juga mau analia kata kita mono. Tadi tu. Tukur hakon hari ini wakon neka. Tahu, ini tu dulu nama orang macam. Eh, tahu kata mono yang urut. Tahu Sarah Jerry. Sarah Jerry. Nanti tahu kita dulu mana. Lepas itu, ikut kira buhe idenya dia, mual dia kita kumurah. Tahu ni juga video no. Nih kau mungkin kira, dia no niara tak ke? Karena mood dia mual, nih gua ni dah aduk. Karena we ambil ni. Tukar aku alia nasi Sarah Jerry. Kalau kamu berat ya. Saya aja lagi. Dia kerja kerja tu mila. Okey, naik tu hari aku tiga syukur. Tadi syukur na dua hari itu Januari. School fees dia hari deh. Kau gua dikemanya gitu mikir kerja tu mila. Okey tu. Oleh kerja usaha tu. Nanti aku lah usaha tu. Kau negi nak kora. Ada orang nak. Kini orang kora mesti. Dari a mua nak ada aku tu lete kaki aku gak kuliah hari. Okey, orang aku nak. Na kuona uria tweragwo uria we arirwo kigumo police station kinwe wathire nake kini Joseph Gathura nwe maicire nduthi nake magikuruka na kibo na thoro ucio na waku waga tiiguru Gathura icon nwe uwa tutire na uma ohoro uyu na by the way maruma turari haha ti muroga mwandike Mac DTV na ti muroga mwandike Mac TV mwene Muruga mawa, mungkin juga tu saya rajin kena susu am mono yang urite. Karena ni nawa. Amosin. Ina amosin. Lepuri, kau kini hati mau doma yang mau deh. Kadulah nevadi dengan mono yang urite. Oke dah kumurah hati. Karena mood wadewi nama mono oke dah kumurah hati. Oleh wena mono. Iya kadulah ni joket tak wani, maita meri. Na Korea mamu wani. Na damolia, oiga uga hati tu yang wadi le nak eh. Na nak kira mana itu orang tua roke gumo. Anak yang nawen we magu tiri, makukan we wadi le namu namuiri. Gadorosio nawe kuawa. Nana wadi oke lah digali usuka gadorosio nawe ku. Digali siap tiri ke roke gumo. Muana kaya tiri na Jose. Jose. Eta gua Joseph Karaja. Nasi elu gua horosio moge tiga nana gua kanam moge siria te. Nye majeria ni mebo kinyo ke kinyo tiri doake ono do. Lego kuni, hari, nak kau kini mohon orang kaya, kau ni hari dua hari itu, kau kini ayuh melia nak, kau mana nama hitiaman, nama mono mono, kau agak katya, kau agak kau kita dua hari dek kura, untuk ke susu anyu, fafu anyu nak kaya, mak kau betakan, mak anyu orang mak kau na, nebe agave ayuh melia juga terlebih, oh kau hero, terukuti mudo ke kuriya, nanti lagi kau mesti kau mula lagi, itu mana anyu? Nee itu,
na akirekia ginya thukuru uguo sera jeri maundu mayo reka na hau to ni turamenya we gudu kundu thiete mwana we mwe neho twanyita na karoho aka kugirita gakuga no ume na ure no thi kuri arume kana maundu na mangi mothe to gukora tukanga na waku ru mituwa yake hana atia guko ye tibo hede wege ahi ige ni aithetwa 2019 ehe agathie kuhithwo ginya watara ehe no anaki agateigu mamenya ndi turamucaria watara makimuhitha makimweheria magithi kumuhitha kwa maiko riu ninge tukekinyira tugithi kumucaria kwa maiko riu niguo mamurutire kuria mamuhithe na riu we oka auga niki niki ariku tondu no mwana augire ni ate ni acio mamutwarite na ku na twarirwo niki atu mundu agitwarwa atia nieti tondu ona gutietu tiaragia wega tondu riu yari mbara Sera jadi kayak gue deh. Kira orang tuh mau siari juga deh. Dan papa hanya nama mua aja. Tiket oke aja. Dan ini juga kuna video. No by the way. Nanti aku kiro. Nih orang taku. Make sure nawa sok kamu sih. Mau demas semua deh orang ketiga nama. Aku ini dah itu tiga nama sih. Sok aku mau siari juga. Terus kira kayak oke mau siari. Yukan oke. Mahaha nih kira aja. Kayak mau siari. No gimana tadi nanti mahaha. Oh no dia kokan aku. Utara nih kira aja mau doke dia punan nih. Tapi nape? Tuh tuh kerja juga kan ya. Kau minta mama. Nih orang sih. Tuh tiap tuh adik report. Ndatigĩtie kũndũ kũnene na form 3 no mĩaka ĩrĩtũ
arike githomo giake akinya form 4 igwa dago guthie na mbere na githomo koda kiendete amenya uria mukumwika itituo na akiona kaundu agwika atia ndiendete githomo tondu nima kuria kiticaitimari mwana ucio aturite namba igiri na ni kuhituka hitukira gituka rotika ucio koguo ndari handu uhoro wa githomo ndaragete githomo na ukiwe ureciriagia gwa niki nye dimenyaga tondu ri tikio hiyo meciria make uria meciria na maceraga na guku hindi ya guku ri na mwana korwo nake ri icera rake ri hana atia no icirie ni icera rake ri muteaga ndagĩka mũico ndaigire monio na mũirĩtu ũngĩ watigĩte gĩthomo e form 1 na hau njĩra ĩyo na rĩu gũkũ nĩ he andũ mokaga kũmũgĩra gũkũ hĩndĩ ĩrĩa gũkũ oka bara gũkũ mũciĩ gũtirĩ andũ mokaga na gũkũ nĩ ĩikaraga mũciĩ kana rĩrĩa gũkũ atinda bara rĩngĩ no ũimire magĩrũgame harĩa bara na tũragĩciria rĩngĩ ena maũndũ tondũ tũkĩrĩ o bara-inĩ andũ ĩkĩmenya maũndũ marĩa ũgĩtinda atĩ ũkĩmumĩte thutha na rĩu rĩ he ũndũ ũkĩenda kwĩrĩa ngwenda kũũria haha baba gũtigana kwa baba wao na mamu wao rĩ nĩ ũrĩ weciria in one way or the other atĩ nĩkuo gũtũmaga mwana ũcio atukanĩrwo na nĩguo kũhĩngĩcaga mwana ũcio ndiĩ ndeciria tondũ ona nyina nĩ okaga agoka nginya gũkũ agoka akamona agacoka agathiĩ na mũtirĩ thakame njũru na mamu wao nĩ mwaranagĩrio wega na ciana nĩ mamũkĩaragia wega na ciana ici ingĩ maragio wega rĩu ciana ici nĩcio iria ingĩ ciana ici iria ingĩ agĩire kũra nĩcio ine na ici ingĩ nĩ okĩte na ũcio ũmwe o ũguo agĩire mwana ũmwe ndaigire nĩ mũciarire na mwana ũngĩ tũkĩmũhoyaga Ngai akĩmũhe hinya wa gũkĩrera kana kau wega na kĩrĩa kĩna bata haha rĩ gũtigana kwao rĩ gũkorwo nĩ kwahutirie mwana ũrĩa rĩngĩ akĩonanga mũtũrĩre rĩngĩ ta waharagana kana kĩndũ ta kĩu ũguo no tũkwenda kũmwĩra atĩ mamu wao mahikanĩtie na baba wao we Sarah Jade handũ ahikĩtio koguo ũcio nĩo mahĩtanirie ngino nake wa birth certificate ambetagia photocopy ya nyina yake bandĩ na nyina kanea wa tũkwĩhoka mwana nĩ akuoneka na wĩna mbica ciake mbica yake ĩrarĩ mũciĩ ndĩramĩneanĩte gũtirĩ ĩngĩ ona ĩmwe ndĩrona ĩngĩ tiga ĩmwe ĩratũire gũka ndĩramĩneanĩte yamberithirio photocopy na mĩena yothe na nĩ ũgĩcokeirio ĩyo ũraneanĩte ndireheirio ũraneanĩte ndaneanĩte na gũkũ mũrera gũtirĩ handũ hangĩ na mũndũ wĩna mbica ta ĩyo thimũ-inĩ kana harĩa hangĩ tũkĩroka ngwĩciria nĩ wake ĩrĩa rĩ ũrĩa wanaire wĩna namba yake nĩ tũhote kũmĩkinyĩra ũndũ ingĩmĩona onakorwo no rũciũ rĩ tondũ menyaga no akĩhũre na thimũ andũmĩre na WhatsApp no ndoke kũmĩgĩra rũciũ mĩgĩre wamĩgĩra mũndũ mĩre twamĩtũmĩte hĩndĩ ĩrĩa nĩ mwatũmĩte thimũ-inĩ yakwa nĩ ngũrora kana ĩho na ĩkorwo ĩho nĩ njega ĩkorwo nĩ mwatũmĩte hau hakĩrĩ hega nĩgetha tũgĩkĩre tũkĩone nĩ atĩa na inyuĩ ciana tabatharĩ tigai kũhe aciari hard time tabatharĩ handũ ha kuma gũkũ rĩ ona korwo nĩ kũhika ahikire ithe mũndũ akiugaga mwakĩgĩa na thayũ ndingĩkeetwo riboti nĩ akĩhikire ngĩgĩa na thayũ na we wĩciragia kũ kana tondũ we thikĩrĩria wega rĩ mũndũ waku wana thĩiniĩ nĩ aragia we ũiguaga atĩa nĩnyonaga mwana ũcio matũrũra rũrũ andarĩ na gĩikaro rĩu tũkĩrĩkia ngwenda ũmwarĩrie ciugo cia mũico nĩgetha tũrĩkĩrie hau na nĩgetha tũkwĩhoka Ngai nĩ akũmũrehe o haha akũmũhe thayũ ũrĩa ũtamenyekana na kũrĩa arauma kana ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ ũkũmwona handũ harĩkũ arĩ o haha agĩkwĩra cũcũ niĩ ndĩrenda ũnjohere na nĩ ngũikara mũciĩ mwarĩrie ciugo ciaku cia mũico harĩa na ũtũhe namba yaku ya thimũ mũndũ angĩmuona rĩ no ũgwĩka atĩa na cukuru ũthomagĩra kũ athomagĩra Karoti Girls Karoti Girls Karoti Girls ĩkũ kĩbĩbĩ mwoya nĩ ũkwenda ũhũre riboti nginya thukuru tondũ no ũkorwo na possibility ya kuona kamwoya nĩ hũthũ mũno ũhũre riboti thukuru wĩra mwarimũ mũhũrĩre thimũ mwĩre mwana wakwa nĩ orire na orire mweri ici na ici na ici na ndarĩ oneka ũngĩmuona handũ ĩka atĩa twĩre ũguo ũmwarĩrie ciugo ciaku cia mũico na ũtũhe namba yaku ya thimũ
no twire ahana ati ga mudu akisamania na kare no rekireta kima mudenya wa mushi eh okwa biana chigo cha kuchia mushi bomwari chigo cha kuchia mushi jeri kuma rirya waimira mushi tukoretwa twina thina na baba anyu atida akihura thimbo akiuria kani ndaigire kuria wathire na ginyo gituma agena pressure ni aisaga thakame ni undu wa gwiciria uhoro waku kwoguo kuria uri wiyumirie ri umenyeke kuria uri na ithuĩ ni tukurekeire kuguo uri kwoguo no ucoke mucii kana ona akĩmwĩra harĩa arĩ mũgĩe na thayũ mũmenye mwana wanyu e handũ safe ĩtĩguo rĩu rĩheana namba yaku ya thimũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩmwona namba yakwa ya thimũ nĩ 0715 93 73 23 cokere kahora namba yakwa ya thimũ nĩ 0715 93 73 23 na rĩu ekĩrĩte atĩa mũthenya wa mũico na hana atĩa mwenya wa mũico ekĩrĩte skirt ya redi na blouse ya white na agacoka agekĩra kaurara ka light blue na njuĩra athondekete atĩa nĩ kwenja nĩ kwenja enjete na ejagwo kwenjwo Jordan kana akenjwo gatigio njuĩrĩ na nĩ mwerũ nĩ mũirũ ehe arenjwo njere ũrĩa marenjwo wa kĩrĩ nĩ gwenjetwo akenjwo haha gatigia haha gatagatĩ ĩ no ndĩ agĩtigĩtie nene na nĩ mũirũ kana nĩ mwerũ nĩ wakara igananĩirie ahana ũguo hana mũhana-inĩ ũguo maũndũ ma gũkũ nĩmo maintainaga ũkaima we he mwana waku he mwana wake ona akĩagĩa mwana akahana otawe nĩ bamĩrĩ njega ĩno tũgũkiuga atĩ ithuĩ ũyũ ti wa gũkũ ũyũ ti wa gũkũ ũyũ rĩ ĩhe ũyũ ti wa gũkũ ũyũ nĩ wa mũciĩ ũyũ agũkũ mahana tawe rĩu rĩ na ũraihu wake ũraihu no kuhĩ aigana atĩa ta icio wee ndũhota gũithĩrwo imuraihu ũguo nĩ aigananĩirie kira weka bisaini kusema moko na bisaini tondu no wenda oke kumenya uraihu akinyitia gukiria PTC kana na maundu macio mangi mothe no ni ati tukuhoya na ngai ni gucokia mwana ucio handu hariku eh na we sa eta ko sara kana sera sera jeri sara jeri hari oli tafadhali na iko ni ona video ni tafadhali ni kukwira ka undu kamwe muno he family yanyu thayo so so kama mucie gutire mundu ena uru na magwetereire makuone na nigetha maigwe gikeno kana ngoro yao ngoro ciao ni ciahorera ndũgĩkorwo ũgĩthwo nĩ andũ ayothe wena wathire handũ kana nĩ kũhika wahikire kana nĩ kĩ wekire the best thing is coka mũciĩ na ngai nĩ agũkũrathima tondũ gũtirĩ ihĩtia rĩnene ũngĩka ngai atohagĩra ithĩ tiguo na gũtirĩ atĩ maũndũ manene waneka ũkaiga rĩu wenowe mũru mũno gũtirĩ mũndũ mũru mũno by the way koguo na harĩa ũmahĩtĩirie no magũkuohera ũguo coka mũciĩ na mwarie maũndũ maya mothe na ngwĩhoka nĩ tũgũka haha tũikare thĩ na tuĩke video cara ĩ handũ harĩkũ acokete thank you muno kuna kwa DJ Macdi TV ndina mbere na gũshare subscribe ku like na ku comment maũndũ macio mangĩ mothe ũreka na ndũga make sure atĩ na ndũga ikare atĩ hau ikarĩte ũguo make sure nĩ wacera mũndũ nĩ wamwĩra Macdi nĩ kwega ũthiĩ subscribe maũndũ ma mwaka magĩrĩte ũguo thank you so much nginya hĩndĩ wengĩ na wenda gwĩka ũ DJ by the way ndũkũrũ ĩro ĩro ĩtagwo Macdi Technical College o haha corner house right opposite hyper power supermarket e hau ni thukuru njega muno muno gukore mwana waku hau athomere DJ athomere horo wa videography photography ndugetagwo editing athomere maundu ta make ndugetagwo riri sound technician and all that na ukora thimo by the way na gacho ka gege to sponsor to ni kabuni na muno kabuni tago Brico Homes Limited ama kodagaria migoda kore mwana wa na nyuki maredia no 50 by 100 mara kwenderia shilingi 170 to ka handu ha gwitwo sagana sagana ni mita 800 kuma main road na ni ratu ndu courage by the way makwenderia shilingi 250 that is 450,000 tuka ima huto ka handu hetago riri handu hetago Kitengela Kitengela hara KG University ni kindu 1.5 kilometers from the main road and then 9 kilometers from Kitengela town toko ndadi shilingi milioni imwe na hau gutire mbeca ingi ukuongera cia transfer ati cia gwika atia na tukareke na kundu gwitwo Juja Farm Juja Farm ni handu hathaka mono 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 ni kwenda gurira wa jiko mugundo turateithia mugundo ucio ni 40 by 80 tukawe dia shilingi 250,000 koguo ni kaundu kega muno guri mugunda wake
Mugunda by the way ndigathire mugunda yo ko yongereire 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 bia na ko ngereza value mathanya na uri okina ndure mbaga na Brick Homes iyo ni to ni one of the greatest worshipper ogwe to Paul Iganjo uyo wa ngai wa mahinda mothe na nyimbo ingi ta icio wi mothe na maundu mangi ta macio ogwe wagura ogwe terero 3 weeks only taito yaku ikorwo ikiuma tondu migunda iyo yothe Iganjo aguraga agora agora choca tá então isso manda te choca aí nem tá então isso olha moro mal com a minha mãe o que não pode dizer mas diz TV na verdade eu não nem digo nada de nada para o seu sponsor o que é da qual advertise que é chara acolhe é o naba 0702903081 0702903081 God bless you. Till next time, bye.